maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Vaisho kwa nidha mwa katika ya dakika 26 mothe na muthenya wa keri ni mweri 30 mweri-inĩ wa June. Gerara maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa mothe na ngathĩti ya The Standard o ndũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Ici nĩ ngathĩti iraria tu ũhoro wa maũndũ marĩa makoretwo mekĩrĩte a Kenya haho, maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. Maũndũ maya nĩ makoretwo mekuo makĩhana kamamba gũkũũmĩrĩra, no maũndũ maya nĩ macokete nĩ kũrĩa andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, na maũndũ maya nĩ maronekanire macokete na thinga mũnene. Hĩndĩ ĩno Gen Z maroigaga nĩ marenda kũririkana aruna ao arĩa magerirwo ngero hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte barabara-inĩ mwarahũko wa mbere wa Gen Z wa mwaka wa 2024. Arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate nĩ maracoka, arĩa mareketio nĩ maracoka gũka magatarĩria mĩnyamarĩko mĩnene makoretwo magĩtũngio ruo rũnene na maũndũ me magigi, na maũndũ maya nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ici ngathĩti cierĩ cirarora maũndũ maya mothe megiĩ ũhoro ũyũ wa ũnyitani wa mĩgwate. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga abduction victims harrowing ordeals. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ng'ano cia kĩeha, ng'ano cia ruo, ng'ano cia maithori, ng'ano cia kũguoyohia na ũnyamarania wa ũnyamũ ũrĩa andũ arĩa manyitwo mĩgwate marekwo, maũndũ marĩa maragererio, amwe maraima mahana tarĩ andũ monanĩte na maũndũ na matarahota gũtarĩria ng'ano icio ciothe. Nĩ ĩraheo nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga Mr President, why? Mr President, nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa maũndũ maya? Ngathĩti ĩyo ĩkaririkania President William Ruto ũrĩa akĩingĩra wathani-inĩ oigĩte maũndũ maya matigekĩka. Nĩ oigĩte maũndũ ma njũragano iria ciĩtagwo cia extrajudicial killings, atĩ maũndũ macio matigekĩka rĩngĩ. Oigĩte atĩ ihoto cia mũndũ nĩ igakorwo igĩtĩo, atĩ andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ honge cia borithi ta honge iria cionekaga ithondeketwo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Oigĩte maũndũ macio, na President William Ruto oigĩte maũndũ maya na mwĩhĩtwa atĩ maũndũ maya gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ makonekana, no maũndũ maya nĩ kwĩhĩrĩria mehereirie. Ngathĩti ya The Standard ĩkoria kĩũria nĩkĩ gĩtũmi Mr President kia maũndũ maya. Ngathĩti ya People Daily, Kenya's retirees time bomb. Ngathĩti ĩno raiga ũhoro wa andũ arĩa makoretwo marutĩte wĩra na magathiĩ ritaya. Ataaramu maroiga andũ aingĩ marathiĩ ritaya gũkora na gũikara na ũkĩa mũnene. Pension ĩrĩa maheagwo ndĩraigana, mbeca ciao cia ritaya itiraigana, tondũ maũndũ mothe nĩ kũgĩa magĩte goro. Mũndũ ũyũ warutire wĩra agĩcoka agĩthiĩ ritaya, mũndũ ũyũ na ndarahota kũgũra indo cia bata. Ũririkane mũndũ ũyũ wĩ ritaya maita maingĩ akoragwo agĩbatara ndawa cia tũmathĩna tũrĩa tũgĩũkaga ũkũrũ-inĩ. Mũndũ ũyũ no arabatara kũrĩa, mũndũ no arabatara maũndũ mangĩ, mbeca itiraigana, na hihi agagĩkorwo na nĩ aranyitĩrĩra family. Ũririkane nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathire ritaya na nĩ marutĩte wĩra wa gũthomithia ciana, no ciana ciao ona cio itirĩ mawĩra, koguo na ciana ici maita maingĩ no marathiĩ na mbere na gũcinyitĩrĩra. Andũ aya me ritaya magathinĩkana na njĩra nene mũno. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na mathĩna marĩa nĩ time bomb. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩrorete gũkorwo gĩthĩna kĩnene mũno, tondũ mũndũ ũyũ athire ritaya, arutĩte wĩra, tũbeca tũrĩa araheo twa ritaya tũtiraigana, ona ndawa matirahota kũgũra, na thĩna ũcio wothe nĩ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngĩrikĩria ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kũrĩ June 25, mwanaharakati wa kuma kũrĩa mwena wa Mathare wĩtagwo Davis Richuma nĩ anyitirwo mĩgwate. Anyitirwo mĩgwate hĩndĩ ya kĩririkano kĩa Gen Z. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mararirikanaga Gen Z arĩa marahũkĩte mwaka ũcio wa 2024, na Gen Z marahũkĩte kuona kana mũgambo no thikĩrĩrio no handũ ha mũgambo wa ciana ici gũthikĩrĩrio. Ici nĩ ciana ciacokire gũtũngio mĩnyamarĩko, ona angĩ magĩcoka gũtũngio ũgwati wa gĩkuũ. Richuma agĩkĩnyitwo hĩndĩ ĩyo mararĩ na kĩririkano gĩkĩ, na aracokire kuoneka arĩ muoyo thikũ igĩrĩ hĩtũku. No aronekire mũndũ mwanange mũno, na arakorirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta National Hospital. Ngathĩti ĩyo ĩroiga atĩ Richuma akĩoneka ĩroiga ararĩ barely alive, nĩ kuga arahũrĩtwo kana kanangwo agatigĩrio o kamuoyo ka ngũkũ. Andũ atatũ arĩa manyitirwo mũthenya ũcio o matirĩ maronekana, koguo kũrĩ andũ atatũ manyitirwo mĩgwate, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maronekana. Na maũndũ maya ma waganu na ũnyamarania nĩ macokete na magacoka na ũrũrũ mũnene mũno, na arĩa me ũgwati-inĩ nĩ andũ arĩa othe mararuta mahĩtia kana arĩa marorota mahĩtia ma gĩthirikari. Andũ aya nĩo maroneka me ũgwati-inĩ mũkĩrĩku no mũno. Ũririkane President William Ruto aingĩrire wathani-inĩ na cianĩro cia ũnyitani wa mĩgwate atĩ maya nĩ maũndũ matakonwo na maũndũ matakaiguĩka rĩngĩ. Oigĩte we President wa bũrũri wa Kenya maũndũ maya gũtirĩ hĩndĩ makoneka rĩngĩ, no rĩu nĩ hĩndĩ gwathũkire ona gũkĩra mbere. Ngathĩti ĩno oiga atĩ andũ nĩ maranyitwo mĩgwate na magakorwo magĩkwo maũndũ spine chilling, kana magĩkwo maũndũ moru mũno, magĩkwo maũndũ me magigi, maũndũ ona matangĩhota gũkorwo makĩerethekera haha Kameme-inĩ, ona magacoka kũgerwo ngero itarĩ na gĩthimi, na mũno kũratuĩka
gutiga a Kenya magikwa maundu maya mothe. President William Ruto uria wamerire ati maundu maya matikoneka ringi no gukirakirite atekonda gukorwo akiaria ndeto ici. Undu ni urehete ciuria no karehe nganja nene muno ciigi uhotomia wa ihoto cia o mundu thirikari-ini yake. No ngatheti ino igakinya handu ikoria President William Ruto why ikamuria kiuria maundu maya marekeka niki wathani-ini waku. Oho ngatheti onirera President William Ruto ati murigo uyu wothe wa uhotomia wihoto cia o mundu ukomeire ciande-ini ciake na ati ni eguturaririkanitwo ta president uria rungu rwake a Kenya manyitagwo migwate ona angi manyitirwo migwate nginyagia muthenya mwa umuthi matire monekana maroiga ino yahota gukana kurwaririga ciake kiundu kiria gigatumaga ririkanwo na giki ni kiririkano gitari kiega. Ngatheti ino roiga uyu ni murigo umukomeire wega ciande-ini ciake ndangihota gukorwo akiurira murigo toyo reke nguhende tweno wega torera tariyo ne ngatheti ino ya The Standard. Unyitani wa migwate ni ucokete ringi no gacoka na njira nene muno. Andu kunyitwo na kuhithwo giki ni kiundu gicokete na ururu wothe uria witagwo wa gicinga na aria kuratuika maragererio ruo na ngerio no yothe ni aria marorota maitia ma thirikari na aria maroneka matekunyita thirikari baru koguo ti andu othe maranyitwo migwate. Andu aria marorota maitia ma thirikari nio marathi na mbere na kuoneka me ugwati-ini mukiruku. Amwe kuma ende manyitirwo migwate ni macokete kuonekana mageretwo ngero ndito toria ngugutariria na amwe ona kuma ende manyitirwo migwate matiuikaine kuria magite ona gutire mundu ngirugama oige kana andu aya me muoyo family ni ikoretwo na gicakayo. Ici ni family ikoretwo igietha andu ao magametha borithi makametha thibitari makametha kuria kungi guothe mathiete nginya mochari na mationete andu ao koguo thaa ici uguo gutire mundu ngihota kuga kana andu ao me muoyo. Andu magana muno aria monekaga matari mwena wa thirikari kuratuika no maraikara mena guoya na maraikara mena guoya tondu matiwe hindi iria mangicoka gutuika ni mekuhithukirwo koguo ni kuri andu matanyititwo migwate no tondu andu aya ni makoretwo mamurikitwo na ni makoretwo magikirio mikana aya ni andu maraikara mena guoya wa kuhithukirwo. Aria rita riri kuratuika manyititwo migwate maranyitirwo kihinda giki kana maranyitirwo kihinda kia mbere na hindi ya kiririkano kia miaka iri kuma hindi iria kwari na ngero ta ici iria ciarorereirio ciana cia withi wa Gen Z. Hindi iyo andu makiria ma 80 ni moregirwo ni undu wa kurugama na kuregana na mutaratara wa watho wa finance bill. Uyu ni mutaratara wa watho uria watariirie uhoro wa magoti maritu. Andu a bururi wa Kenya ni mageretie kwiaria ni mathaithanaga makoiga marorwo na ritho riatha na handu ha guthaithana na mathaithana mao makorwo makiguika ni thirikari maundu macio macokire guteaniria na andu magicoka kumururuka barabara-ini nigetha monekana mugambo ni ukuiguo no handu ha mugambo wa guthikiririo andu ni ngero macokire kugerwo no undu ucio niguo urari wakiririkana muthenya wa kana kiumia kihituku kuratuika no riu ngero na mawaganu o maria mekitwo mwaka ucio wa 2024 hindi iria ciana cioragitwo na igigacoka kunyitwo migwate. Maundu maya ni maroneka riu ni macokete. Muthenya wa kana kiumia githiru niguo wari muthenya wa kiririkano giki kia mwaka wa 2024 hindi iria Gen Z magarirwo ngero ta icio na muthenya ucio thirikari ni yagathikite muhingo munene muno kundu ta guku Nairobi gutiaingirikaga tondu borithi moimirite barabara-ini orote ni gutigirira gutiri mundu gwikorwo akihota kuingira gatagati ka Nairobi. No riu ikundi cia kurwira ihoto cia o mundu iroiga ati muhingo ucio wothe wa borithi niguo wari kava njega muno nigetha thirikari ihote gutabania ngero ici cia unyitani wa migwate na andu gukorwo makinyitwo na andu amwe ni macokire kuhithwo na kiheri kia andu angi ni macokire gukinyitwo. Aya ni andu kuratuika magatha gukorwo makirorererio kana hihi kuhingurirwo thitango. Haha aria mahithukiirwo kuratuika ni wanaharakati na aria makoretwo makioneka kana aria monekaga me mibango-ini ya maandamano maya ndagweta makiririkano no he undu ungi wa bata urathie na mbere. Riu na andu matari mirurungano-ini na ni monekaga matinaga rwimbo rwa gukumia na kugoca thirikari. Riu andu aya ni mambiriirie gucemwo, andu aya ni mambiriirie kwihitirwo na kuratuika ona amwe nikio macokete kunyitwo na gucoka gutungio ngero ici ciothe ndiratariria. Ni gukoretwo gukirwo ati ni kuri ikundi cia abitha borithi ciathondekirwo ni undu wa maundu maya mothe ma waganu uyu wa unyitani wa migwate hihi ona kana maundu ma itumi cia njuragano na ni kuroneka riu ikundi cia borithi ayaganu ni ihetwo wira na nigetha ithie na mbere na maundu maya ndiratariria. Waganu ni uroneka ni ucokete na guoya wiho munene ati ikundi iria gutuikaga ni ciathondekirwo cia gutabania mawaganu ta maya ikundi ici ni icokereirie wira uyu wao wa giko. No waganu uyu wothe ureko gukiragwo ati ni maundu ma kiugitiri wa bururi kana ugitiri wa bururi urenda kugacirithio no waca. Maya ni maundu gutari kiugo kingi mabatie gukorwo magitwo. Maya ni maundu ma uhotomia wa ihoto cia o mundu. Ikundi cia ihoto cia o mundu ni iroiga ati andu mari na micinga na andu matari na uniform ni monekaga wega me hamwe na borithi hindi no twari na maandamano maya makiririkano na maya ni maundu mekikire ona thengia wa igoti gukone rutite order na igoti riugite ati borithi othe makorwo makimenyeka wega hindi iria maracemania kana kwita
kwitana na andu hindi ya mirurungano no maundu maya ni monekanire oda ya igoti ati ndikoretwo igitio imundu cionekaga iri na matharaita imundu cionekaga iri na meciga ya gotora na aya magacoka gwiciririo ni borithi ni monekanire magithie na mbere na kwitana na arurungani andu amwe riu aria macokire kugerio ngero eno ni marayaria ni maroiga uria manyititwo migwate na magicoka kuhaamwo na othe ni maroiga manyititwo ni andu matari na nguo cia kirasmi cia borithi na undu uyu ni mani uronania kwina ikundi iria ituire ciiragwo iria kutwikaga ni cia thondekirwo iria cia kunyita kuhahama ona hihi maundu-ini ma kuraga a Kenya ikundi ici gukoretwo ikirwo ciekuo ikundi ici ni ta gukomerera irakomereire no riu ni ciarahukite ringi na ni ciambiriirie waganu uyu executive director wa Voco Africa etagwo Hussein Khalid ni aroiga hatiri uhoro wa kuhitha waganu uyu wothe wa unyitani wa migwate aroiga uratabanio ni thirikari na agacoka koiga thina ni ati utungata wa borithi kana borithi ona utungata uria makorwo makiheana ni ta uharaganite ni undu wa borithi gukinya handu mageciria no meke maundu maria megwika ati borithi makinyite handu makambiriria gwiciria me iguru wa watho no borithi kama kawaida ni mokite kwira andu matioi uhoro uyu wothe wigi unyitani wa mugwate na nginya mwaria wa borithi witagwo Mucirinyaga akeyumiria akoiga ati maundu maya ma unyitani wa migwate ati ona me borithi ni maramaka Nyaga akoiga mundu wina riboti ta ici ni abati gukorwo agithie riboti kuhura riboti borithi iria ihakui nake koguo ni mwaria wa borithi arera Kenya ati mungikorwo wina riboti ciegi uhoro uyu wothe wa unyitani wa migwate ni wega wikinye borithi iria ihakui nawe nigetha uhure riboti no uyu niguo thina uria ukiriho unyitwo migwate ni andu maroneka wega ni borithi ucoke wirwo kahure riboti o borithi ati nigetha borithi meyoere makinya maria magirire ma kiwatho giki ni kindu gitangihotekeka na kihoto gitingionekana na nikio a Kenya ingiona magerio ngero ici matioi ni kumangithie tondu ndungithie borithi gukorwo kihura riboti ya guthitanga borithi no na muno ona borithi magithia na mbere na gukana na makiugaga ati maundu maya ati matimoe riboti ni cionanitie wega uyu ni wira urarutwo ni abitha borithi kana tuge urakirutwo ni thirikari na ni kuratwika ona maundu maingi maria makonetwo makioneka magui na maundu ma bara ati o yothe ni mibango ya thirikari uhoro uyu wa uhotomia wa ihoto ciao mundu na maundu maya maonyitani wa migwate na maundu ma njuragano ni maundu meritwo ni mathira ona ni gwakinyete handu gukage MOU iria yetagwo ya 10 point agenda ino ni MOU ikiranirwo kiara gatagati ka President William Ruto na Raila Odinga hindi ugukirwo ati unyamu wa borithi kana brutality unyamu wa borithi ni ugutigithio na ati aria magerirwo ngero na aria macokire kuragwo ona turakoretwo twero ni mekurihwo no muno thirikari na president marokete gutwira uria thirikari igite ciringi bilioni 2 cia kuriha andu aria magerirwo ngero hindi ya maandamano ma mbere ma Gen Zs macio ma mwaka wa 2024 ndio higa ukiri munene atia uyu muke muge ne mukuriha andu aria magerirwo ngero twirwo ati ni kuigitwo ciringi bilioni 2 cia kuruta wira uyu na maundu maya ati ni megutigithio no ngero icio turerwo ni kurihwo nicio ngero iria irakorwo igithie na mbere nginyagia muthenya wa muthi na ona ngero ici imwe igithiaga na mbere andu amwe ta MP wa Lego Ucoga witagwo Samuel Atadi aroiga no yetagwo 10 point agenda ati ni ikiriirwo biu na gutiri undu mutigaru koguo andu amwe ona ngero ici igithia na mbere ni maroiga maundu ni mega muno James Orengo bene aroiga ati gutiri undu ono amwe wigie 10 point agenda wikiriirwo ati maundu mothe ni kuigwo maigirwo na kukando na gutiri undu ono amwe uroneka uhana gukinyanirio Dan Manzo na Kenya aroiga ni arona higatheri hindi andu me thirikari-ini makirite o hindi ya Kenya marathie na mbere na kugerwo ngero na agacoka koiga ne uhinga munene na ne hinga nene ati andu amwe me thirikari-ini he hindi mekaga maandamano makiugaga maundu maria marekwo muthenya wa muthi matigithio he andu me thirikari-ini makorogo magithie maandamano-ini na ni moiga maundu maria marekwo muthenya wa muthi makorwo magitigithio no tondu muthenya wa muthi andu taya me thirikari-ini matingiaria no gukira makirite a Kenya magithie na mbere na kugerwo ngero Eugene Wamarwa na Kenya aroiga na gicakayo kinene muno na ni arera Kenya gutire nganja cieho ati Kenya ni gucoketio ginya mahinda ma thutha mahinda maria metagwo mandu maya tene hindi ria andu mageragwo ngero na maundu macio magacoka kurekwo mathie oro uguo andu akurwira ihoto ciao mundu muthenya wa muthi ni moigite ati mahota gukorwo magitabania mirurungano ya kuga andu aria manyititwo migwate marekererio na maroiga ati gutire mundu ungi uraruta waganu uyu o tiga thirikari umwe wa aria manyititwo migwate na ndari aroneka nginyagia muthenya wa muthi etagwo Michael Oro
mutumia wa oro aroiga ati olo anyitirwo migwate kuri June 19 mutumia wake etagwo Rose alo na aroiga ati oro imete mucie athiaga kwenjwo kinyuthi kikure mwena wa umoja na aroiga ati oro hindi yo niguo acokire kuhithukirwo ni arume atatu aria mambire kumwetia thimu yake na mambite kuga ati ni afitha a borithi koguo na makimwetia thimu ne moigite ati ni afitha a borithi no ni macokire makimunyita makimwekira ngari ni njiru na nebere ngari ira mamwekirire ndiari na namba magicoka magigithie nake Rose ni aroiga ati ni ahurire riboti thiini wa ceceni ya borithi ya Buruburu agithie muthaiga na agithie Huruma na ati nginyagia muthenya wa muthi gutire mundu uwi oro kuri ari borithi ya Buruburu one maroiga ati thimu ya oro yahoririo thainya na ndagika 44 na ati yahoririo Kaguro Road oguo ni kuroneka thimu ino yahoririo o thutha wa kikunyitwo migwate ndagika itiathiete muno ino thimu yake igicoka gutuika ni yahorio Irene Nyambera nake ni aratariria koiga oro ona ti mwana harakati na ati ona ndari mibango-ini ya maundu maya mothe megie maandamano tucoke kuri mundu uyu ndagweta witagwo Davis Richuma na tutacokete ndeto-ini ino yake reke o ringi murimi ndirenda gukumenyithia ndeto iria ingigukorwo iri uteithio kuri we na thiri nakuo guku gwa kurana twakorwo tukia mweke ucio nigetha tukunyite ugeni karibu sana nigikeno gitu kuona ni tutambulite na gwatucagura tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi ririkana twikaga o kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday o hari wiki koguo ni wega ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino nigetha hindi yo yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni rikoragwo wi wa mbere kumenyithio turathie na mbere na guthikiriria mohoro maria mandikitwo na ndemo nene thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi ta uria turathomerwo ni Muthuri Tiga Tonyo Bugomen reke tucoke hau magatheti-ini karibu sana aya gacokereria ngithina mbere na kumurika maria me ngatheti ya The Standard ndakwira ndeto iria irataririo muthenya wa umuthi ni maundu maya ma unyitani wa migwate itanacoka ngatheti-ini gwate maundu maya mararorerio andu aria marorota mahitia ma githirikari na aria mataraina rwimbo rwa ugoci na ukumio wa githirikari ta mwanake witagwo Davis Richuma one aranyititwo migwate ni mwanake mwithi na hindi yothe ya maandamano ma Gen Z Richuma ni onekaga anyitite gatiba ga bururi hindi ciothe akiumira maandamano gutire kindu kingi akoragwo nakio akoragwo anyitite gatiba hindi ya maandamano maya ngogwetete makiririkano kia miaka iri kumwira Gen Z magarirwo ngero Richuma kama kawaida ni imirite barabara-ini atari na kindu kingi o tiga gatiba ya bururi anyitaga gatiba ya bururi amekumbatirie na moko meri gaka ni kaundu karagwo akienda kuonania ka watho na ihoto cia umundu uria watho ubatie gukorwo kirumwo bũrũri-inĩ wa Kenya no ni anyitirwo migwate na anyitirwo migwate ari ona gatiba gaka gake maundu maria ekirwo ni maundu me magigi tondu kuratuika ni mugere ngero na ti ngero nini ni ageretwo ngero nene thibitari ya Nairobi Women's Hospital mwanaka mwithi wabatie kugitirwo ni thirikari no thirikari o yo ibatie gukorwo ikimugitira noyo yacokire kumugera ngero gatiba yo Richuma anyitite ni muhete ihoto ngitire no ihoto icio ciake cicokete kurangiririo thi na ikarangiririo thi na njira nene muno Richuma anyitirwo migwate muthenya wa kana June 25 ego Nairobi hindi ya mururugano wa kiririkano kia Gen Z's aria magarirwo ngeno miaka iri mihituku gwatwikite ati ni kunyitwo kuria gwitagwo gwa kawaida no gwacokire kuonekana ati kunyitwo gwa kawaida ni makiria ma uguo tondu acokire gutwika ndarone kana kunyitwo gwa kawaida mundu anyitagwo muthenya ungi aitwarwo magoti-ini aya matina twarwo magoti-ini no kunyitwo makahithwo magacoka kwagwo na magacoka kuonekana mekitwo maundu ma magiki aria manyitirwo nao ni macokire kurekererio muthenya uyu ungi wa Friday no Richuma ndacokire kurekererio we ndarekererio muthenya wa Friday aracokire kurekererio thutha wa thikũ ithatu gutire mundu roi kuri ari aracokire gukorwo thibitari ya Kenyatta National Hospital na aranangitwo kwanangwo muru wa nyina oretwo Benson Sikara aroiga ati andu matoikaine ni mathire makimuteithiriria mamukorire kando ya barabara haria ateaneirio ena ruo runene na uyu niguo kana o niguo acokire gugiteithika agitwarwo thibitari andu a wendi mwega kuratuika ni mamwire makimutengeria thibitari ya Kenyatta muru wa nyina ne kumenya acokire kumenya thutha-ini kuratuika no kumwethaga ona ndoi Richuma kuria Kenyatta Hospital we ne guthiathiaga kuingira uria akoretwo akiingira thibitari ciothe athire akiuragia agikora muru wa nyina aigitwo wodi ya casualty ethuthaneire atari na kindu kingi atari ona kanyatha andu nduthi aria mamutwarite thibitari ni moigire uria mamuonete mukira wa barabara magicoka kumutwara Kenyatta na ne magicokire gwitia ciringi 5,000 gucia ndu wa ukiruta wira ucio Sikara nake
omuru wa nyina akoiga nionire ricumari na ruo runene muno na nionekaga mundu muheheje mundu roreka ni ahehejetwo gia biu na mundu wonekaga kai thiku icio ciothe arahithitwo gutari kindu arahetwo onekaga nginya kaya tari na hinya mundu onekaga na ngaragu ricuma kuratuika ona gutire mundu aramenyaga na arahutagio akaroga shikana uyu muru wa nyina aroiga uria mathiete borithi makaingira mathibitari marathiete nginya moshari gwetha mundu wao mategwiciria mundu wao ni ageretwo ngerwa gacoka guteanio kuria Kenyatta agithie Kenyatta oro gukubahatisha nigwa shokire komokora no kule Kenyatta National Hospital ricuma ndarigititwo tondu thibitari ni igaga ndenge muhutie na ndenge muhe urigiti gutari na besha na kuratuika ona mamurora ni monire kabaru ninge mamurute Kenyatta National Hospital na ugo nigo mashokire komuoya makimutwana Nairobi Women's Hospital muthenya wa ira bado ricuma ndarahotaga kwaria ena ruo na maitho make no maithori araita ona ira arahutagio akainaina wa muhutia agathituka na karoga ici ni dalili cia mundu ugereirio ruo runene muno gwiciria ihutia riothe arahutagio o akegero ngero arahutagio o akihahamwo na nikio mwiri wake utari uretekira ati he mundu ungimuhutia na wendo kogwa arona mundu akimuhutia karoga agera manyititwo hamwe na ricuma muthenya uyu anyititwo ni maroiga uria monirio ruo maroiga ati manyitwo muthenya ucio manyitirwo mathaa 24 maria macokire kurumirira mari maruo rutheri tondu ni kuhurwo mahuritwo bare hana ya kiurago he mundu retwo Frederick Odhiambo Njiro ni aroiga uria mahuritwo bara ndito na mahuragwo makiuragio no koragwo akimahe besha cia guthie maandamano ricuma kuratuika araremwo kwaria ni undu wa kiria gitagwo psychological shock ena kiundu kinene kia ruo runene rwa hakiri agereirio ruo ruru rio hakiri-ini aria mana korwo makigerera maundu tamaya ni maroiga ruo taruru ni ruo rukoragwo rwi thiine muno rutiumaga na ihenya giki ni kiundu kingicoka gutuika ni kiundu kingimurumirira matuko make mothe githie na mbere na ndeto ici cia unyitani wa migwate na tutana coka ngathiti-ini o ringi murimi ne joy ukagira noge tugumania no karuta wira na kio nigetha wone vaida na vaida thiri tiege ne kuhuthira irio cia Nice Choice Animal Feeds uririkana irio rahe mahiu maku ne kindu gia bata muno twaitua muthenya wa mothe ria kuhe irio cia mahiu maku irio iria ciagiriire irio cia Nice Choice Animal Feeds ici ne irio ithondeketwo ni ataramu a kambuni ya Nice Moya mena irio cia mahiu maku mothe irio cia ng'ombe cia ngukuna cia ngurwe na arimi aria makoretwo makihuthira irio cia Nice Choice Animal Feeds aya no gutheka maratheka ni undu uria maundu mao magirite mahiu mao mena afya na ni maracoka gwikorwo mena faida nene muno angikorwo na ni ukwenda faida thiri no ino emwe kuhuthira irio cia Nice Choice Animal Feeds orige ni makureheire mutu wa ngima na wa ngano mutu wa gikiro kia iguru wa Nice Extra Premium wewe ndete mucere wa Bishori iria original uraruga mucere wa Nice Pure Pishori na we uratuthikiriria wi thabari ni ndukahetoke hara Nice Digital City igira haha wikire ngari maguta wike shopping yaku hena supermarket we ugenda handu ha guthie kuhoreria meciria na gutwara family yaku handu ti hagi ni haria Nice Digital City kuria mwena wa Mwea na ngicoka ngathiti-ini athuthuria independent no marathi na mbere na guthuthuria uria editor ni associate editor wa ngathiti no ya The Standard wetagwo Alex Kiprotich arageretie kunyitwo migwate ni arageretie kunyitwo migwate no ni aracokire kuhonoka athuthuria ya independent magika uthuthuria wao ni makuruhanetie giko giki na afitha ruhonge rwa githirikari rwetagwo Crime Research kure mwena wa Naikuru detonero igate afitha ya ana aruhonge rwetagwo Crime Research kana rwetagwo CRIB kure mwena wa Naikuru ni mageretie kunyita Kiprotich migwate muthenya wa Juma mothi mena ngari muthemba wa Probox Kiprotich ari barabara-ini itagwo Masejeri guthie Master Road na wakiri wa Kiprotich Gordon Ogora riu nginya ni athiete wabici cia CRIB kure mwena wa Naikuru na arathiete kuria ni Kiprotich arendaga kunyitirwo no afitha munene aracokire kuga ndoyo horo ucio aroiga ndari wabici-ini muthenya wa Juma mothi aroiga heo ndagika 10 akorwo agithuthuria nigetha acokerie wakiri ajere yagereire na aroiga thutha wa ndagika 10 ni eguka nigetha macemanie na wakiri no arahorire thimu na aracoka arehitha na arethara uthuthuria murikiru no wonanitie ati afitha wetagwo Kemboi ni umwe wa aria macemete Kiprotich na gucoka kugeria kumunyita kana kumuikia mutego muthenya ucio wake mathaa ma kiroko ma Juma mothi uyu ni undu weke kana wekirire mukonde ndeto ati ndeto uyu wa ngathiti ya The Standard uyu ni mundu ukoretwo kimurine kia DCI na ati muthenya umwe mbere ni kugeria kunyitwo migwate ati ona muthenya ucio wa Friday tondu ageregia kunyitwo migwate muthenya wa Saturday na muthenya wa Friday gwacoka kubuka ati no ari mumurike Kiprotich ona agunirwo ni ritho tondu ari barabara-ini ya Naikuru guthie Kabarak negerire petrol station
garage ni gwikira ngari yake maguta na nihonire ngari muthemba wa Subaru KDC 146E agicoka akiona ngari yo ni kumuma ya mumete thutha uthuthuria wekwo ukonania ino ni ngari ya DCI kure mwena wa Naikuru. Ngari ino thutha-ini ni yacokire kuonekana nja wa kihingo kia mucii wa President wa tene Daniel Arap Moi kure Kabarak. Neno ni ngari yonekire kuhingo-ini kia Daniel Moi mathaa ma hwaini thaa 11 no ngari igicoka igithie hindi yo Kiprotich agikihonoka kwari muthenya wa Friday. Muthenya wa Juma mothe ru niguo ageretie gwikio ndahi na thiaga Kabarak na hindi yo athia Kabarak niguo acokire kuona ngari muthemba wa Probox akionaga Probox kare thutha wake na ateciritie muno Probox iyo yokire kimuhitukane kigeria kuhingiriria ngari yake ona ngari yake yageragia gwikio ngerere faini na ati hindi yo andu mari na micinga ya gutora AK47 ni mageragia kumwira aige ngari kando na hingure mirango. Hindi yo andu acio ni macokire kuruganja maguthage ngari yake na kugeria kuhingura mirango. Munyaka Kiprotich ni acokire kuona kanya ga kunyonga ngari yake akiumira tara nacio Probox nao magicoka kumuma thutha ihenya no ni ahotire gwithara. Ndeto ni iroigati andikia mohoro wa ngatheti ino ya The Standard ni mehitiirwo na gaka ni kaundu gakomithitio na gagokirirwo ni andu aingi muno gugituika ati maundu maya magwikira andikia mohoro na kumaguoyohia maya ni maundu mathiete na mbere na kwihiriria. Ngioka kurikia na mangi maria me ngatheti ya The Standard tutiganite na macio maonyitani wa migwate nimo maingi manataririo wega. Wakiri umwe wa guku Nairobi ni athiite igoti-ini akienda watho mweru wa NTSA wigie inspection cia ngari wabe uteanirio kana ona wabe rugamio no coke uteanirio. Watho uyu uroiga ngari ciothe no muhaka cikorwo cikiambia gwikwo inspection na mao ni maundu mabati gukorwo magika Julai ni rucio. Koguo watho uyu uroiga ngari yaku kuma muthenya wa rucio no nginya ikorwo gwikwo inspection. Wakiri wetagwo Charles Mugane ni athiite igoti-ini na oiga watho uyu ni mugaru wa gatiba tondu na gutiari na public participation ugicoka gutuika ati ni kwagathikwo watho toyo. Watho uyu uroiga ati ngari the creative miakena ne fati gukorwo igikwo inspection hani handu rihagira ciringitanyi heire ngirigiri na Mugane akacoka akoiga ni akenya maraka mo besha ni besha irethwo na akenya magacoka gukungirio wara na njira teno hireni riu. President William Ruto ringi ni acoketie ciraniro ciake ciege darasa ya nithi na aroiga kwina ciringi bilioni 7 cia kuruta wira uyu no andu aingiri wona ni maroiga maya ni maheni matheri tondu aya ni andu matuire mereirwo uhoro wa maundu maya ma waki wa darasa ya nithi. President eranire ndeto ya nithi bridge makiria ma maita matandatu riu ona andu angi maroiga ni maita 7 o hindi arugamania akoragwo akiaria uria darasa ino itwikite kimiri na njuragani igwikorwo ikirutwo wira no maita maingi na maita mothe era no icokaga kurogama oro guo. Ngatheti ya Daily Nation ina maundu macio mothe ndatariria maundu maya maonyitani wa migwate ruo runene andu manyitwo migwate maragererio ciiko cia unyamu andu magatigwo mena nguraro njuru ta mundu ndagweta witagwo Davis Richuma anyitirwo migwate agicoka kuigwo kundu gutwekaine thiku inya aracokire gukorwo atetwo barabara-ini ni atwarithia boda boda ateirwo barabara-ini ya Ngong Road acio nio mamwire atekuigwa maracoka maramutwara thibitari ya Kenyatta National Hospital murwanyi na mukorire hau akimutwara thibitari ya Nairobi Women's maundu macio mothe ni ndatariria na ngirikia koguo tweherere macio ma migwate tuthie ndugano rungire ru ngurikia naruo rwegatheti ino ya Daily Nation. Mathibitari guothe bururi-ini riu no thina menaguo ni gukorwo candi koretwo ikiriha mbeca cia urigiti na kuratwika mathire riu ni makinyite makiria ma ciringi bilioni 27. Riboti ya controller wa budget ni ronania ati candi rihite thibitari cia counties makiria ma ciringi bilioni 26.8. Dithemba thire uyu wari ciringi bilioni 8.2 no riu thire uyu ukongerereka na maita ta matatu nginyagia makiria ma ciringi bilioni 26. Nikio utungata uremete mathibitari-ini ma county ni undu wa thire munene wa SHA da hindi iria ona thibitari cia county ciana utungata matikoretwo magicokerio mbeca ni SHA na nikio kwina mathina maingi nginya maundu ta ma wagi wa dawa. SHA mathina maya kuratuika mehereirie o President William Ruto agithia na mbere na kuga uria SHA iraruta wira akoiga uria SHA irateithiriria andu ni ukuririkana twareheirwo SHA twiritwo ati NHF tiginyaniru na mathina maingi ati riu maria mari na muingi ni mathira no ni hindi mathina mongererekeire. Thibitari nyingi kuringana na controller wa budget irorete kuharagana ni undu wa mathiri SHA ina thire wa Nakuru County wa ciringi makiria ma bilioni 2.8. Kakamega yagite kurihwo thire wa ciringi bilioni 1.3. Nyeri ciringi milioni 632. Kiambu SHA ina thire wa ciringi milioni 474. Nyandarua ina thire wa ciringi milioni 183. Ndeto icio ciothe cia ngatheti-ini na murimi ndakorwo ndakwira irio cia gukunegereria vaida
Origi muthikiriria na mwiroreri wa kura na agakorogio mweke uyu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tuko tuikumenyithia maria mari magatheti-ini muthenya wa umuthi. Ni mwihoko wakwa ati ni subscribe thiini wa channel ino tondu hindi yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni rikoragwo ukimenyithio twikaga kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday. Kuria mwena wa World Cup, Germany na Paraguay ni irakorirwo igithaka na kuma ndiro ya bao imwe kwa imwe, na thutha wa penalty kana extra time Paraguay irakorwo proceed thiini wa round of 16. Brazil irakorwo ikigutha Japan bao 2-1 na Brazil irakorwo proceed nayo South Africa ikorwo ikirutwo ni Canada muthenya ucio ungi wahitukire. Ndagika icio cia hituka Morocco yakorwo igithaka na Netherlands kuria mauma ndiro ya bao 1-1 ngina thutha wa extra time na mathie thiini wa gibindi gia penalty kuria Morocco yakorwo ikihituka na igakorwo igithaka na Canada thiini wa round of 16. Morocco ni irathii na mbere na kwandikithia maumirira mega guka ni mwena ucio wa World Cup. Guku ni gwakurana uguo niguo maundu mahana muthenya wa umuthi. Oguririkanio ringi ukorwo gisubscribe thiini wa channel ino nigetha hindi yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni rikoragwo wi wa mbere kumenyithio. Reke tucemanie muthenya wa rucio o haha mathaa o tamaya. Kwa heri kwa sasa na asante sana.